Katudi gatheti-inĩ ya People Daily na gatheti ĩna ndeto nyingĩ mũno angĩkorwo ndũrĩ wa download app ya PD app nĩ tuge wĩhĩke nĩ maũndũ maingĩ mangĩkorwo nĩ makũhĩtũkaga na ndũrakĩrĩhio na ndeto nĩ ciingĩhire rĩu nĩ nyingĩ mũno maũndũ nĩ maingĩ ũgũcemania namo na gatheti nĩ iratarĩria maũndũ maingĩ maria makoretwo magĩthiĩ na mbere ya Afrika na he kaũndũ kamwe ngwĩciria actually ona tũtegũtinda na maũndũ macio mangĩ he kaũndũ kamwe karagithia atongoria na president a Afrika toro kĩũndũ kĩa one term one term nĩ ambĩrĩirie kũiguĩka na kũhunja kũndũ kũingĩ Afrika kahunja na njĩra nene mũno na gaka nĩ kaũndũ gũkĩte rĩu gakĩnyitaga actually thikũ ici nĩ ũndũ wa ũrĩa thĩ ihana na andũ nĩ makoragwo makĩona maũndũ marĩa marekĩka kũndũ gũtiganĩte nĩ ũkuona ta hĩndĩ kwagĩire mwambũrũrũko wa Gen Z nĩ ciambũrũkĩte kũndũ kũingĩ biũ mũno hakuhĩ thĩ yothe sure Gen Z nĩ ciĩkĩte maũndũ maingĩ biũ na rĩu nĩngĩ nĩ ũndũ wa aya nĩ marakobia aya Gen Z gagĩkorwo ciĩna mĩaki Gen Z cia bũrũri ũyũ ciaigua rĩngĩ bũrũri ũngĩ Gen Z icio nĩ kuruhania maũndũ ma thirikari cia bũrũri ũcio ikahagĩrwo nacio ikaigua kũrĩa andũ aya nĩ marekire ona maraokĩrĩra maũndũ ma ungumania ona mageciria no mokĩrĩre ungumania rĩu gũtirĩ na njugaga atongoria mamenye tene kwarĩ radio ĩmwe gũtiarĩ Facebook gũtiarĩ Twitter gũtiarĩ ndũ kwarĩ radio ĩmwe tu na TV ĩmwe na ĩno TV ona yahingũragwo thaa 11 kahinga thaa 5 ona gũtirĩ news mũgwĩka muonete na ya thirikari na news cia mbere cia president ya thire kanitha serious toro urogeria gwika uguo Gen Z makiona ati wike uguo news cia mbere cia president ya thire kanitha na acoka hunjerio aigo ikamuhunjia hindi wari ngumo etagwo kariri ucio niguo mau mari mohoro the first item ona kũngĩkorwo kwĩna ũndũ gwĩkĩkĩte ũhana atĩa tambe twĩrwo kũrĩa president ya thire kanitha na thoma na no akĩigua yakĩrĩ TV ya thirikari mahinga thaa 5 na radio itiathia overnight mahinga thaa thitanga kĩu bũrũri ũgĩikara nduma-inĩ rĩu mũhũre story inyuĩ mwarie na mũgananĩre ng'ano andũ makinyĩte handũ nĩ ũndũ wa gwĩciria matingĩheo ũhoro ũrĩa mwagĩrĩru nĩ VOK yetagwo KBC gĩũka VOK rĩu ningĩ nĩ KBC ya thirikari andũ mathiaga makanyitithia tũ radio shortwave gũtiarĩ FM mũgekĩra kwarĩ MW na shortwave yukakaba mũigue BBC dira ya dunia nĩgetha mũigue mohoro makwanyu tondũ gũkũ mũtingĩrwo gũkũ nĩ karathoga gũkũ rokorwo ti ũkĩaria nĩ ũkũgũthwo na nĩ ũthikĩrĩrie BBC ĩyo wana kũrehitha president ya hindi nĩ makĩhota gwĩka maũndũ maingĩ gũtarĩ mũndũ ũkũmenya nĩ atakũra ĩtwo nduma nĩ njũru nduma nĩ ũtirĩ kĩrũ tayo no nĩ kũrĩ rĩu mahinda marĩa tũratũra na hihi kwĩna atongoria amwe matarĩ mareciria thĩ nĩ yacenjirie koguo no wega atongoria bamenye thĩ nĩ yacenjirie rĩu thĩ ndĩrĩ na nduma ĩrĩa yarĩ kuo tene koguo maũndũ marĩa marekĩka kũndũ kũingĩ nĩ maũndũ maramenyeka ona maramenyeka real time tondũ no amenya rĩu nginya Facebook ici na andũ irathiĩ live tene no gĩciria atĩ no ũthiĩ live we harĩa atĩ woneke atĩ harĩa hau atĩ rĩu we wĩ live session cia TV tene nĩ igĩthiĩ live na nĩ ũrathiĩ live maũndũ maya matiarekanĩte koguo kaũndũ gaka ga one time nĩ karamakia arĩa mĩitĩ-inĩ kaũndũ gaka nĩ karonekanire kũrĩa Malawi mbere nĩ konekanĩte Ghana kĩndũ mwaka wa 2016 Seychelles nĩ karonekanire Botswana last year konekanire ma president megĩte-inĩ ũkagwo nĩ matitimũrwo reke nyambe ngwĩre ũhoro wa Malawi tondũ nĩkuo ndĩronire gwĩ funny president wa Malawi ũrathire one term rĩ aingĩrire nyambe gũtarĩria ũhoro wake arĩ pastor arĩ mũhonoku mũno ona anathomithia maũndũ ma kĩndini arĩ mũhonoku sana ona akathomithia gũkũ Kenya mũhonoku mũno one president maũndũ marĩa araragia hĩndĩ ciothe akĩaria nginya maũndũ ma siasa araba gũkoti Bible ona kuhoithia president ucio mwathani agocwo one ageithagia andũ guo na kuhoithagia biũ president urahoithia
ginya akainaina Ginya mukaheo akainaina no ndara mahoithia makoiga mwa thani ro rĩngĩ rona ru mũndũ ahoete coconut ndona kũhoithia kũinaina mũgambo no kĩrĩria mũgambo hana gwĩtua kaigua mũndũ nĩ ahoithire ginya mũgambo inaina nĩguo ahanaga Malawi kũratũire na mĩcemanio ya mahoya prayer breakfast nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũguo nĩguo aingĩrire na aingĩrire nĩ ũndũ wa kũiyũkio nĩ kanitha kanitha nĩyo yamũiyũkirie mũno akĩingĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa Malawi na oigĩte araingĩra Malawi ametwe New Malawi arenda bũrũri ũcio cenjie ũtuĩke bũrũri mwerũ na agĩcoka akiuga we ndarenda kũingĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ no ngwĩciria na matanya mega arenda kũingĩra nĩgetha atungate mũingĩ na mũno atungate athĩni a bũrũri wa Malawi oigĩte egũtungata andũ atĩa atĩ aingĩra nĩ kũrora ngarama ya mũtũrĩre cost of living atĩ nĩ kũrũmbũywo na akiuga thogora wa irio na thogora wa betũrũ nĩ kũrũmbũywo na njĩra nene mũno agĩcoka akĩrora yuthi akiuga yuthi nĩ matirĩ mawĩra aroka gũthondeka mawĩra nĩ aheana nginya mawĩra marĩa gũthondeka namba ya mawĩra macio atĩ yuthi aingĩra makarara me mawĩra agĩcoka akiuga arenda kũingĩra arehe maũndũ ma food security na akĩrehe food security akiuga araheana fertilizer ya raire a free subsidized ona akiuga fertilizer nĩ kũheana free agĩcoka akiuga ĩrĩa ĩtagwo minimum wage mbeca cia gĩkĩro gĩa thĩ iria andũ marĩhagwo akiuga mbeca icio nĩ kuongerera nĩgetha andũ makorwo mena mbeca mũhuko nĩeranaga mũno kaũndũ by the way kagwĩkĩra kĩndũ mũhuko nĩeranaga ũguo nĩ ũhoro wa fertilizer ya raithi na nĩ ũhoro wa minimum wage na maũndũ macio akiuga bara nĩ igũthondekwo na nĩ igũthondekwo na njĩra nene mũno agĩcoka agĩkinya akĩra andũ a Malawi megwĩkĩrĩrwo internet nginya icagi-inĩ ginya thoko-inĩ ndũ kũu guothe kũrĩa marĩ makĩrwo internet nĩ gũkinya icagi agĩcoka akĩranĩra gĩthomo gĩa free gĩa primary na secondary of course gũkũ nĩ tũkĩrĩ na akiuga university itikoretwo igĩtwarithio wega nĩ kwenda kuongerera funding ya university na njiguaga anga nĩ acenjirie model ĩrĩa yarĩ kuo ya gĩthomo kĩa university agĩcoka kaũndũ kangĩekaga mũno nĩ kũhe yuthi mbeca cia kwambĩrĩria biacara ainue njata ciao yuthi nĩ maheagwo kĩgĩna gĩa kwĩyarahũra gĩa biacara ndarĩ na wendi mũru for sure mũndũ ũreranĩra maũndũ macio ena wendi mwega na bũrũri no maũndũ nĩ maremire macũngĩrĩro gwathire atĩa inflation yathire ĩgĩkinya gĩkĩro gĩa 30% maũndũ marĩa gĩte nĩ kũrũmbũiya maũndũ macio mothe nĩ kũgĩa magĩire goro mũikari ũrĩa wa mũikĩri wa bũrũri wa ũrĩa wa mũikĩirie kura ũrĩa warĩ mũthĩni ũrĩa weragwo maũndũ nĩ moga kũrũmbũiyo agĩkinya handũ agĩthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa inflation ĩgũkinya 30% maũndũ nĩ maritũha maũndũ mothe nginya ngarama ya mũtũrĩre nĩ yakĩambatĩra agĩcoka maũndũ ma mawĩra magĩkĩrema kaũndũ ka mawĩra ti kaũndũ kahũthũ nĩ kaũndũ karikĩru kaũndũ kau nĩ karemera akĩingĩra oigĩte atĩ cabinet yake ĩgũkorwo cabinet nini mũno kwendwo ĩkorwo nene oigĩte athura minister aingĩ biũ no makinyĩre 20 no oigĩte agũthura 14 atĩ ngũthura minister 14 ndirenda andũ aingĩ nĩgetha nyihie wage bill aingĩra athurire minister 31 agĩcoka agĩthura arĩa metagwo deputy ministers agĩcoka agĩthura advisor 21 acio aingĩ bataraitha ĩrĩa ĩgĩte nĩ advisor 21 bataraitha ĩrĩa ĩgĩte nĩ kũheana rĩ ekĩiwo tucoke ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ ndeto ici nĩ ũgũcithoma na ngathĩti nĩ ndona nĩ yandĩkĩte ũhoro wa kaũndũ tũragwetete mũthenya wa ira mũthenya wa ira nĩ tũraigĩte he kamũgomo kabangĩtwo kũrĩa Kiambu County kenjarie ndeto ĩno no ketũmĩarie tu hanini nĩ tũraugire na o tũrĩa tũraigire mũgomo ũrekĩka tareke ngwambĩrĩrie ndeto ici wega kĩambĩrĩria tondũ tũrakĩgwetete na wĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily mũgomo ũyũ nĩ gũbangwo wabangĩtwo
na mugomo uyu wabangirwo muthenya wa Sunday. Yes. Wabangirwo na tutirakoe matuhuhu turakwira maundu maria meho. We know. Mugomo uyu wabangirwo Sunday. Thabatũ. Makiuma kanitha nĩ mekire wega nĩ mathire kanitha rĩa mabangaga tondũ mabangaga 5:30 pm na mugomo rĩu nĩgetha wĩkĩke mũthenya wa ira na mbeca ikĩrogotwo cia mugomo ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩgacĩra nĩ kũĩkaine wega andũ erĩ operatives tũtikomagweta marĩtwa a kuma Kĩambaa constituency aya nĩo maheirwo wĩra wa kũbanga na gwĩkithia kaũndũ gaka ka mugomo na aya nĩo macokire kwamũkĩra ciringi 750 manengerirwo mbeca ici mareheirwo harĩa marĩ nĩ bodyguard wa MP ũmwe MP atatũ nĩo macangĩte mbeca ici ciringi 750 gũtiũĩkaine kana macangĩte marĩ aika no nĩo makĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya na hihi no korwo manyitanĩire na MP angĩ no nĩ kwacokire aya atatũ nĩo me gatagatĩ-inĩ na ndoigire mũbangi wa maũndũ maya mothe nĩ MP ũmwe ũkoragwo na kanua kaingĩ ũkoragwo ĩmwaria mũno waragia na kĩgũthũko waragia mũno na mũbango warĩ o mũndũ wothe ũgũthiĩ mugomo akorwo akĩrĩhwo ciringi 1,000 na mũbango warĩ kuoywo andũ 600 nĩgetha mugomo ũyũ ũhũthĩre ciringi 600 ĩyo mũndũ 1,000 mbeca icio ingĩ 150 ciarĩ ihũthĩke na maũndũ ma ũcabithia wa banners maũndũ ma ũgũri wa vuvuzela na haha nyambe njĩre arĩa marabangĩtwo arĩa marutĩte mbeca cia mugomo nĩ marabangirwo haha andũ acio matinakinya 600 he mbeca mũrarĩirwo andũ acio matinakinya ona matirĩ maingĩ hamwe no mararigana kana 200 ndikĩũĩ koguo he tũbeca tũragĩthagumirio mwabangĩte andũ 600 now mugomo ũyũ ũrendagwo ũthiĩ nginyagia kĩhingo-inĩ kĩa thibitarĩ ya Kiambu level 5 hospital na mũbango warĩ thibitarĩ ũyũ ndĩkarute wĩra ĩingĩrĩrwo na kĩhingo kĩhingwo na andũ mathĩnĩke no still andũ aya mabangaga mugomo ona no korwo nĩkĩo matanarehe andũ aingĩ ũguo nĩ mareciragia atĩ andũ angĩ aya metagwo organic maita maingĩ ũngĩenda kwambĩrĩria kĩũndũ rĩ ona thukuru nĩguo kwambagia ũbangaga kaũndũ kambĩrĩrie gakambĩrĩrio kambĩrĩrio rĩ andũ angĩ matoĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere makaingĩrĩra koguo mũbango wa mugomo ũyũ no korwo nĩkĩo matanacaria andũ arĩa merĩtwo 600 mareciragia andũ angĩ nĩ megũcoka maingĩrĩre nĩgetha mugomo ũyũ wimbe no anga gũtinagĩthiĩ ũguo no ira mathaa ma kĩroko andũ nĩ maracokire marakuo na gwĩciria nĩ maraheagwo ka deposit andũ aingĩ mararutirwo banana na gaciĩ na andũ arĩa mararutaga wĩra wa gũkua andũ arĩa megũka mugomo-inĩ nĩ andũ moĩkaine tondũ nĩ andũ marakuruhanio na MP erĩ arĩa moĩkaine thĩna nĩ atĩ nĩ marendaga gũkorwo na ndagĩtarĩ kũrĩ andũ mahetwo tũbuti twa white makerwo nĩ mandagĩtarĩ thĩna nĩ atĩ maracaririe ndagĩtarĩ matoĩ gĩthũngũ Ndĩronire ndagĩtarĩ ũthomete mĩaka 6 na gĩthũngũ ndoĩ aragia gĩthũngũ kĩa mũndũ wa tu cirota cunda rĩrĩa atĩrĩ ndagĩtarĩ wa ciande kĩathĩnja ciande au no mũrehĩtie arigire cirota na rĩu he angĩ matarahetwo briefing wega nĩ maraigua atĩrĩrĩ he kaũndũ tũrenda gekwo rũrĩ we nĩkĩ ũrenda niĩ ndĩrenda kwanza marĩa mena mambe maume harĩa arĩo tũ matangi marĩa tondũ rĩrĩ twathi kũruta matangi aya koguo ndagĩtarĩ nĩ marendagwo monekane atĩ makiuga tũndũ twĩho mareka mahĩtia matiroyandĩkia mohoro nĩ megũthi kũria ndagĩtarĩ aya amwe na gũtiramenyekaga hihi ũngĩendia gathũngũ kanini tũrĩ no wĩcirĩrio wĩ sawa no ndagĩtarĩ acio marangia nĩ maramenyekia atĩ ndagĩtarĩ ona nĩ maroraga nĩ maroraga kanjũria ndagĩtarĩ thomete mĩaka 6 arorĩra gĩthũngũ ya university ti ya primary mĩaka 6 ya primary ndũkĩnjĩra atĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ma ũrigiti oĩ nginya kaburaita oĩ nginya kũruta kaigangio no gĩthũngũ ndangĩmenya koguo hau nĩho marehĩtirie hau nĩho mareyendirie now mugomo ũyũ ũrabangĩtwo wega coincide na ndũmĩrĩri ĩkũkorwo ĩkĩrutwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ he kĩũria kũratuka kĩorĩtio kĩgiĩ ũhoro wa ũrigiti Kiambu County
na minister avati uko kiria kiritio ni MP wa Kiamba no gicoka gitemanio bunge ni MP wa Gikuyu witagwo Kimani Ichung'wa. Minister ni avati agukorwo akiruta ministerial statement muthenya wa umuthi. Ndugeterere ndumiriri tofauti tondu andu aria othe marahura na marenda kuta wa matangi andu aya ni kaundu kamwe giki ni gikundi kimwe koguo ndugeterere ndumiriri ikorwo tofauti ni nguka hau uguo. Koguo ino yothe inari build up ya negetha ndumiriri gioka gukorwo ni kurari na mugomo already kone kaundu kareka go ke build up ndenda gwika summary ya ndeto ino yothe otoguo ndaiga na ndienda gutetera mundu no wa matangi ni tuwi no ukoretwo akimuhura ni tuwi MPs aria makoretwo makihura wa matangi na ni tuwi MP aya no marenda gukorwo makigirira gitini ona to ni magitwirite na he MP umwe kindu kiria kiramutindika ni ati MP uyu ni ahanaga karagocwo ni andu aria angi othe na ni ararigwo governor we daradambura niki governor we ararega kugoca niki koguo kiundu kiria kirahurithia wa matangi ni gukorwo we ni aregire gukuhana karenderio guoya na kuinamirira MP umwe ukoragwo na uge muno giki nikio kiundu koguo MP aria makoretwo makihura wa matangi makinyita na makiuga ni megucaria umwe wao uria megukorwo makigirira gitini kia governor ucio ni undu wa mbere MP aya niyo makoretwo me in charge ya narrative ciothe ikoretwo igithie na mbere mubango mbere wari wa guthitanga wa matangi gotini na ni tuwi na wanona akinyitwo mbere akirwanga mutaratara wa urogoti wa mbeca kia buti mwega undu ucio githuthurio ukiaga agicoka riwa ningi ucio waga akirwo ati he wira arutite wa waki wa bara 2017 senator ati wira ucio arutite senator gwacoka gukariga tondu kamiti ya senate ndiheanaga wira wa bara iheanagwo either ni Kenha kana Kera kana Kura ukarigwo angikorwo ni uguo ri andu acio marugamirire honge icio cia kuheana waki wa bara ri maregete kunyitwo niki kaundu ko gakioneka gati wega no still ni akinyire igotini atwarwo igotini cira ucio giteo igotire kiuga tikwenda wana cira ucio giteo gukirwo gutire na uira riu cira wa gutwa na tugeciria ni uthirite no urenjwo wa matangi kowe na gacira kamwe tu agetengeretio muno andu eri jeteketie ko mena macira mangeretheine Gachagua na wa matangi ko Gachagua ni endetie kibungo wikuigwa mundu ni arerwo ati nginya watunyire your brother tugukuingatari mundu ucio ne macira mange methetwo makaga anyway koguo macira no marethwo no macira maya magithia na mbere na gwethwo ri tugwika atia to ni magiteo ni igoti muvango ugikoretwo uri kumuhura na maundu maya ma wira imagine turero horo wa ciana 136 ikwite Kiambu tareke ngurie ciana 136 aciari acio meko ati gutire mundu ro ciana ni ikwite turamenyire twero ni ngatheti ni taciari acio mataikaraga Kenya ni ta mataikaraga Kiambu andu ara maritega Kiambu tukoragwo nao guku icagi no gutire mundu ro inde tweyo turacokire gukira rucinde rumwe hai ni twero ni ngatheti 136 na twero ni ndagitari riu acio marare mugomo ati acio matarahota kwaria githungu sama rira ndenda gwika eke ngwira wa matangira hurirwo in simple terms bena rahurwo ni uhoro wa mugunda wa Del Monte mugunda no afataranitie muno na ni kuri andu moigite no nginya makorwo makigwatira na metinirie mugunda wa Del Monte wa matangia kirega bare yo ni kuhurwo muno ni undu wa kurega na kindu giki undu ungi uratuma hurwo ni ati ni gukoretwo na muvango uria wa ukomborithia wa macini cia urigiti ni ukurikana gukirwo ati wa matangi ni umwe wa governor aria maregire horo wa macini cia urigiti tondu maita maingi muka mwakomborithio macini mugakomborithio goro ona mutirorio ni macini iriku murenda ni ta njuke kokonati ngunengere ki macini bata ni ndihwo ona dina kuria atiriri thina waku ni uriku kilo ni mwana njikara ngoro no koda kunengera macini ya x-ray na ringi wi nayo no ko ngienda ya guthima ngoro ona ere ugo hau governor kirega kaundu gaka tondu u ni mubango wa mbeca nyingi muno ni gutuma ahurwo KMPDU mena thina tondu Kiambu ndareke nyambe ngure kaundu kamwe fani thibitari iria nyingi cie Kiambu we thibitari nyingi gukira Nairobi koguo mbeca nyingi cia union irogotagwo Kiambu amatangi ni aregire kurogotera union bia akimera merogotere tondu egutinia mandagitari mbeca union ina kaundu gaka ga gukimuhura ni undu woguo no muno makiria ne wigwete kaundu gakoretwo gakirwo ati Kiambu ti Mount Kenya yes Kiambu no kwendwo kweherio mutongoria uhana kaena murugamo wake
nigetha itondo MP ingiongerora gicione kia Mount Kenya meka gore mero MP nigetha governor nigetha gutwike riu nie kuhiurio no wende kurutwo na haha to bara ya wa matangi mutongoria wothe wa gicigo kia Mount Kenya ungioneka ni ari murugamo na no ige aca ndukundwa mundu ucio ni mutangathire bara kaundu gaka ga Kiambu ti Mount Kenya gatingikinyanira wa matangi wabici-ini yake nginya maundu macio mothe hau ni maundu maingi no gwiciria andu a bururi wa Kenya ni andu makioi maundu. Prestige Majarin ino ni njega kuri we na family yaku yothe tondu ina uiganiru na wingi wa vitamin A na vitamin D na vitamin E